Gumia ni ndathomete na ndirakiro ndekire thomera bururi na muno Agikuyu. Aroma 12 kamuhari ga kenda uthi uguo nginya 10 roiga atia. Wendani wanyu ni ukoragwo ni uria utari uhinga. Uthuragai undu uria muru naguo undu uria mwega mukiurumagie. Endanagai mundu na uria ungi. Muri na wendani ta wa ciana cia nyina umwe. Na mundu ni atiage uria ungi ugukira we mwene. Aroma 12 kamuhari ga kenda uthi uguo nginya 10 ngakinyita genia kwa muthenya wa umuthi ni weekend ira na maundu maingi muno ndina muthuriti Gicini George Gicini Mongai. Karibu sana. Karibu. Uroka guku uroka Innocent ndokite mbere ya matano guku niguo twambirire. No ni ukita ha hasa ndio ni metha kundu kungi uhetetwo maguru metha niyo njeru no guku ni ndiroka. Karibu sana geithia andu. Ndakigeithia eroreria Inoro muno kuria gwitu Limuru murakigua andu othe kinya a mabururi manja maragweta Limuru 3 kuu ni kuo njereirwo kuma hau Limuru 3 guthitura gicagi giakwa ni ndeka 10 na ngari or less uthiete maguru ni ndeka 15 ngindu kilomita 2 koguo hau ni tuhoi ni hoturereirwo tugithii na kuu Tigoni ni kuo gwakoragwo ndabe cia barathi kuu ni kuo barathi ciambirire gutengerera kuu atene kuo itonga ciikaraga Tigoni no na tene cia thamire itire cia thama ni migunda ciendagia ungeiguire ni urakira hau kabuku thi na kuu Tigoni ri ni ho haheanagirwo bathi ire ya muhindi ya muthungu ya guthi migunda-ini yao koguo hau atiakiragwo ni andu airu ni hindi twakiraga tugithi kwirorera golf na ne kwari na macani mario kuo macani matakire ma mundu muiru kuo na mundu uria waikaraga tuoi etagwo Zedi Mwangi wiho wandikaga mabuku ucio no waikaraga wakira hau na tene kitara kuona muthenya wa ira ndia kuonire ngari muru 3 na itone kwa nina kuona ira kirebe kari ata Gicini kirebe kirokite hwairi ona ngiuria Jose tu ni tukiaragia muno ri gitiana kiria giukagwo guku tiko gukoragia niguo ndio igatiriri kwenda gukuria tiriri kaitana kuonera kirakire kwanyu ere thank you muno ndi kwenda kuhoro ni waero wa Jambura na uchuwera wake ningi ngageithia Joshua Mwangi karibu sana. Thank you my brother. Ureho ni ndio ko kwa kiratha bara titaguo tondu mithiire Murang'a gwa kuhiririe Nairobi. Murang'a gwa kuhiririe Nairobi ona nyire kwenyu kuma Kieni mundu kumite kiroko ari Nairobi thaisi ukijitikiria ngegeithie mwirori witu rucini rwa umuthi ario the maratuthikiriria na maratwirorera kinya kwera kuria ng'enda-ini ciothe iria ofisi cianyu ndimugeithie inyu othe rucini rwa umuthi twihana getha turunge meri matatu more ya bururi uikaire na bwana Derito no wega twethia tugikimwiraga haria mweka wega tondu family no Inoro no irakura kinya tabarira cianyu uria ciukite kinya guturehera kinya uge waku tuthiete uguo ni maundu mega ona studio no twakina kuri ona mera mano uguo riria mwakura tondu Inoro to yanyu ni itu station tuonete muno ni tukena kinya tukumirorera ujitikiri tondu wikuga kana kumenya ni mwanjita ngeithi koragwo cie ndumitwo nyingi muno he no kujitikiria hutu atatu tuhe muthuri etagwo Njogu koragwo haria Murang'a endagia kahua na mutungatiri Reverend Karaja na muirete my sister gwetwo Nyambura ndimageithie muno na njuge Murang'a tondu kwa Kinjira ndaigua Gicini ni hatariria Limuru ni undu wa Limuru 3 na akiuga kuma hao gwethi haria Limuru rari ithuĩ Murang'a no wira turaruta na ni ndacokie ngatho muno na Mike na kule Murang'a agĩmĩthikĩrĩria ũrĩa gũkorwo atĩa nĩgetha ũkaringithania ũkona nĩ ciatwarana ũirama nĩ atĩ nĩ mwaririe ma kũrĩa Murang'a kwĩna kĩndũ gĩtagwo nĩ kũnjĩtĩkia hũthĩra take kuheana kũrehe maũndũ motungata ma thirikari kũgerera platform cia digital
ikanyihia mbeca ciria irarihwo mundu akira service ya thirikari mbeca kuhutia moko maingi yakwa urariha uthimu-ini yaku ikaingira uhoro ucio tumite kigina kiria kioyagwo county kime milioni 400 turorete almost 1 billion na uhoro ucio gatema riu kinya program cia inua mkulima uhoro wa Kang'ata Care uhoro wa Murang'a Youth Service kinya uhoro wa smart city mbeca ikahota kuruta wira na no kuririkana ati uhoro ucio hanikite tondu kwina athuri aheke gitio no mwene chairman wa station hiyo tuli ukete akareme makuria county ateita governor thondeka maundu na nitona kinya county iria ingi andu ma embrace andu aria eminent akwao mamateithia guthondeka maundu twarorire Murang'a tukimuiguira tha tukiuga tumuhe Dr. SK Macharia muteithie na niekete wega niguo muikara na niekete wega niekete wega tucoke ngano ninge wakiri gicuka wale fathi karibu sana wakiri ndege muno bwana Ndiritu umire kuria kinako ndakena muno ni gutungana na athuri aratakwa haha aria turaiguana ruthiomi ruru na unjitikirie ni mucokerie ngatho ni undu wa kuhe kamweke gaka na in particular kwaragia maundu makonie bururi tondu riri ni itemi nene muno thiini wa bururi wa Kenya riria station ikuheana mweke wa kwaririria maundu makonie bururi ni ukurikana Wanjiku niwe mwene bururi na niwe mwene thirikari na koguo riria kuheo kamweke ga gukoragwo akiaria guthuthuria uria thirikari yake ndigwiciria ni agire kuya kaundu kau na njira itheru koguo njitikiria ngimucokeria ngatho na ngeithie eroreri othe aria maratwirorera bururi wothe no ngiuga na ninge koretwo bururi uyu ni urakiona tumiaka ningi ikangitie koguo ni ngoretwo o muthenya ngirorera na ngeonera uria bururi wa Kenya urakorwo githie na koguo ndingikiaga kaundu kamwe ga kugweta njuge ni ndi umwe wale turathondeka ri muruthiri koguo turari group ya andu kuma andu maigana ona 10 othe na nithu turakoretwo tugithondeka mubango ucio ari muruthiri mweri umwe na nuthu ikoretwo igithira na muoroto wa gukorwo tukiguithania aikari a kirima makorwo magiciria na kwaragia na mugambo umwe tondu andu riria mekwaria na mugambo umwe ni ukoragwo wi muritu muno makiria no kaiguika thiini wa bururi koguo ngiuga ndakiri kuu ri muruthiri na no ndakionire uria mucemanio wathire ukirigiriria na ndakigereire hau tigoni ona irangi magwitu kina ngofu na koguo ndirona rera tiriuru andu ni maraiguana na maraiguana gukorwo makeria maundu ma bururi asante kwamba kwera uthuri wetagwo Professor Peter Kagwanja traritie ro tukia ukijita na mierio wega no rejo to no gikuka muthenya ungi hau ndamba ucoka muharane kwa hiyo confirm tuko twi nawe muthenya wa mothe no kiheo kahwa hau njo no tukeria ngwambiriria nawe wauga urari umwe wa aria marari atabania na ndakuonire nginya wena ngufia hana Jaramogi ngufia yo ndekirite ni symbolic tondu ungiririkana riria arwiria bururi awiathi marwagira wiathi utekua ni Jaramogi mugikana Kenya ataro na Ndigara andu acio othe atomboya makorwo magikira kofia kau koguo symbolic kari gakuga wiathi andu ni marabatara wiathi na situation iyo ngwiciria no yo kuri ati andu bado no marabatara wiathi na koguo tikidwa ati ugiuga ati is symbolic symbolic na ndio tutotwati muno toshia cia mundu na Kenya muduri tikio ni kuria radio ri tatwire gaturu kohoro itondu no aitwa no hariririe ni ndeto icio ni kiaritio ndeto cia mundu iraritio muno tatwire mwainokirie ki gicuki wa refathi eria muico hari mugikuyo ri muruthiri ya mahiireke gwiciria mwana Ndiritu ungiroro na riria mwaki gwakio ni hakoragwo kaundu ga guthegea kwambiriria kaundu na mwaki ucio ni uthio gatwika ukanene hano gacina itura no gacina ri muruthiri yari kiambiriria gya kuga atiriri hena bata wa kirima kiaranirie na kinyitane kiaranirie na tukerio gutoigaga ni urumwe wa kirima nigetha kirima gigakorwo gikiaria mugambo umwe ta regions ire ingi ciothe cia bururi wa Kenya na bwana Ndiritu he handu ngwenda kugweta njuge Kenya siasa cia Kenya ni regional na uhoro wa siasa cia Kenya ni uhoro wa faida
ĩrĩa ũkona warĩkia gũikia kura andũ matige kwĩhenia atĩ kwĩ maũndũ mangĩ nĩ faida ĩrĩa ũkuona rĩrĩa wanjikwo gũikia kura akoragwo akĩoya faida yakwa ndĩrenda gũkorwo ngĩona ndawa thibitarĩ ndĩrenda kuona barabara igĩthondekwo ndĩrenda kuona ciana ciakwa ikĩrĩa ikahũna ndĩrenda kuona ciana ciakwa igĩthoma itarĩ na kĩndũ gĩgũtigithia koguo tũtingĩhota kweherera kaũndũ kau gakugaga atĩ rĩrĩa andũ mararia ũhoro wa interest ciao ũrũmwe wao thĩinĩ wa region yao ũhoro ũcio nĩ wagĩrĩirwo kuona ũritũ mũno makĩria tondũ nĩ ũkũririkana maũndũ mothe manjagĩrĩria na ũrũmwe ona ũngĩanjĩrĩria the basic unit ya bũrũri family ona arĩa mathiaga kanitha meragwo nĩ pastor mũthuri mũtumia na mwana ikarai thĩ mũcire mũkakorwo mũkĩruta maũndũ mamwe me hamwe na koguo muoroto wa kĩrĩma wa mũcemanio ũcio gwĩtwo Limuru 3 warĩ kũ-highlight kaũndũ gakuga kĩrĩma kĩarie na mũgambo ũmwe tutegũtinda tukiuga nĩ ndĩritũ tutegũtinda tukiuga no tutiroiga kĩoni kĩoni nĩ participant wa mũcemanio ũcio na koguo message ĩrĩa ĩho nĩ kĩrĩma kĩarie na mũgambo ũmwe tutekũbatara na gũtinda tũgĩtũgĩria mũndũ tondũ gũtũgĩria ona tũngĩgũtũgĩria ndĩritũ tũtũgĩrie kĩoni hau ĩyo ti wanja ya bũrũri no no warĩ MC no wĩra araheo arute hau na ndeciria ũcio ti ũndũ mũnene mũno kĩrĩa kĩho nĩ message na nĩ tũraria tũkoiga na nĩ twaragia tũkoiga bana ndĩritũ ũrore ndũgatinde ũkĩrora mũrehi wa ndũmĩrĩri rora ndũmĩrĩri yo nyene okay ona ũtanagũthiĩ maũndũ tondũ nĩ njũĩ ona athuri no mekwenda gũikĩrĩria rĩ mwacokire mũkĩrehe mbica ya Uhuru wa Kenyatta na mũkĩndĩkĩrĩya nĩwe wĩna mũthĩgi tathereria andũ nĩ kuga tondũ tuonire mbica mwahehenga mũkĩrehe mbica na tũgĩcoka tũkĩigua atĩ mũthĩgi wa Kenyatta nĩ arĩkĩnengera ũrĩa ngwĩciria arĩkĩenda ta twĩre nĩ atĩa moigaga bwana ndĩritũ reke njuge nĩgetha andũ makorwo makĩaria ũrũmwe nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo leadership utongoria mutingĩkorwo mũkĩaria ũndũ ũmwe rĩrĩa mũroiga atĩ gũtirĩ mũndũ wĩ harĩa mbere na ĩyo nĩ ĩmwe ya maũndũ marĩa makoretwo me bũrũri ũyũ atĩ ndũrĩrĩ ciothe gũtirĩ mũndũ gũtirĩ rũrĩrĩ ona rũmwe rũkoragwo rũtarĩ na mũndũ ũmwe ũrĩa ũraneo tũroiga atĩrĩrĩ Uhuru wa Kenyatta nĩ aneirwo mũthĩgi 2013 na akĩanoitwo na gwĩtuĩka ũyũ nĩwe ũkũneana mũthĩgi na ũngĩarorire hau nĩ ũngĩonire athuri a rũrĩrĩ mũthĩgi ũcio na mũthĩgi wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ndũneanagwo ro ũguo nĩ mũthĩgi ũneanagwo na kamũtaratara nĩgetha ũgagĩtuĩka we wĩnaguo is symbolic ya kuwa mũthĩgi wanengeretwo anengerirwo nĩ Kĩbakĩ kana anengerirwo nĩ athuri acio marĩ anengerirwo nĩ athuri acio na Kĩbakĩ nĩ ũmwe wao wa andũ arĩa makĩrĩ bũrũri wa Kenya na koguo rĩrĩa mũndũ egũtuĩka anointed na agatuĩka atĩ nĩwe wĩnaguo hĩndĩ ĩyo symbolically nĩ wagĩrĩirwo nĩ kuma harĩ ũyũ nĩgetha ũthiĩ harĩ ũyũ na so far ũngĩrĩkia kũnta kugorageria kuga atĩrĩrĩ mũrari recognize uthamaki wa rũrĩrĩ kũrĩ Uhuru wa Kenyatta not deputy president Rigathi wa Gachagua well the president Rigathi wa Gachagua na nĩwe akaraga nĩ kũmũgweta nĩ mũnene wa bũrũri thĩinĩ wa thirikari ya mũndũ gwĩtwo Ruto na koguo ĩyo rĩu nĩyo thirikari ndũngĩhota kuga region ya kĩrĩma thĩinĩ atĩ ũmĩgerekanie na ituro iria ciĩ thĩinĩ wa thirikari koguo o ta kũrĩa koguo nĩ ũkuona mũndũ gwĩtwo Kalonzo kũu nĩ ũgũthiĩ kũndũ gwĩtwo mũndũ gwĩtwo Western Mũrembe Nation nĩ ũgũthiĩ kũndũ gwĩtwo Kalenjin nĩ ũgũthiĩ Maathai nĩ ũgũthiĩ Coast koguo icio nĩ indo separate ndukae gũtukania thirikari iturwa cia thirikari na regions tondu rĩrĩa thirikari ĩraruta wĩra ĩrutagĩra bũrũri wĩ wothe ndĩmĩgerekanagia na nyũngũ ĩrĩa ĩraruga indo ciothe cia andũ bũrũri wa Kenya no region ĩrĩa ike ĩraruga kaũndũ kayo interest yako nĩ kũndũ ta Nyanza marari ũhoro wa thamaki na no umenye twaine no gũkũhũhia rĩ so rĩrĩa Uhuru wa Kenyatta ndenda go spend time kuri we tondu wauga wari one of the organizers so ria president Uhuru wa Kenyatta ari president ri no rari na muthigi tondu ndaigua ta warehe contradiction ya ri ndenda kuga atiri bwana na nĩ ngwambĩrĩirie kuga no igatĩrĩrĩ reke tungũrĩkĩrie tondu oiga atĩrĩrĩ Rigathi wa Gachagua ri nĩ mũtongoria wa bũrũri ĩtiguo rĩu na ndagĩkũria atĩrĩrĩ okay fair enough no ria Uhuru wa Kenyatta arari president ri ari na muthigi gwĩciria bwana ndĩritũ reke tũtie kũrora personality tũngĩrora personality nĩ tũkwanjia kũrĩra maũndũ tũroiga atĩrĩrĩ mũcemanio wa kĩrĩma rĩ gũtirĩ mũndũ warĩ mũgirĩrĩria gũka hau
ona deputy president ungiathikiriria andu ni kwirago mundu ni yoke kuma Kirima ni umwe wa andu aria moimite Kirima neyo ni forum ya andu a Kirima iyo ni forum ya andu a Kirima na koguo gutiri mundu wari mugiriririe guke deputy guke munini wao bata ni uke warie maundu ma Kirima na ni wega ku focus maundu personality icio tukirora reke turora message yo nyene toru ungejereria kurora personality ile irahe message ana Biblia bwana ndizo ni ngomba kuwetera nini kiria giathukirie thiini wa kirugo gigwitwo kanitha icio ona Jesu oka andu handu hakurora Herode handu hakurora message ile Jesu arehe ambire kurora mundu uyu okatia metha-ini you know that way ni gutethaha ugutethaha. Okay, thank you you know no nyenda ku encourage you ati reke turore message tutigutira tukirora personality na hau niho riu ri gicini gicuke nyago tutika focus on personality no thutha ohoro ri haria thuri mokire amongst an aige todo twanona o athuri tumarari mweme Nyanza agene maigereire Karonzo Githi ona ni by the way ungigwa ni ndenda gugathie nyino ukona andu akunjo Githi no ne marehire mbica ya Uhuru wa Kenyatta etego no ne arauga tutikari horo wa personality so culmination moigire atiriri muthegi we nao we meciria maku tondu kwanyurire gutotenda kurikia na Joshua tondu Joshua no twinake turi ana ku tugithie rware we ndake twaburaga tondu nitucio ciari kwanyure muru na we muthuri uko tu miaka-ini mingi woni wakwa hau hena maundu meri no ndigucoka mwena wa wakiri muno deputy president Rigathi wa Gachagua ningiurio umuthi yurio munene wa Mount Kenya no njugire ni Gachagua tondu kaingi nie nyua thubu ria muhiu wiriko ndienda mathubu maria methito kanaki andu manyi mokite Limuru tondu he maundu matarikanitie na ruriri na maundu maria matarikanitie na ruriri ni Uhuru utano itite mundu wake wa gukinengere muthigi tu ni areherera kurehe mbica yake hau ri oguo wakiri agweta kirikaniro-ini ri no njuge hena merira twina mu tondu kura citu milioni 6 mundu uria twatwarire ndahingitie irikaniro Limuru 3 irathietwo tondu kwi irikaniro itahingitio na tugicoka na thutha turoe hanini ri he maundu Uhuru oigaga hindi yo tutanathi githurano ni urona nama nimo ni tamarari andu mundu wothe wathuritwo bunge yo iriga guthirari athuritwo na Uhuru anointed muitiririe maguta magicoka mathurwo nake ri majia makimukararia othe makimukararia makiuga matiraigwo ri aroiga na githurano giki erirwo Marisa Wende erirwo Marisa Wende ni athiete kundu gwitagwo Higi o agituruirira he maundu Uhuru atigitwo namo na tamoke ndio ndienda kuga Limuru 3 ari akuga tunyitanite he kindu tutigitie no ti thirikari ino ikuo ni athurirwo we no athire Limuru 3 riu kunjuria kanda athire Limuru 3 ri no ngwirire ndi wayo na gukorwo ndiari ho ri ti ati gutiari andu maturugamirie kiama no areka kunjokeria kiuria ndia gucokeria ngwire atiriri event ya Friday no athire gicini ni twarugamirwo ni Kamau wa Mweha nie ngoragwo ndi wa ODM o ni mwamutumite ni twamutumite na tutikiagirwo guthie ithuothe tutigana ni ndethitwo kwanyu we maruga makwanyu muchie atiriri Limuru 3 tigwitwo hera miegereire hau kuria ni Jumuiya kiu ona mundu kai kwanyu ni tigo ni kameritho ona wikoragwo na mohiki na ndithi ya mothe gwenda kuga atiriri Mugikuyu ri kura ciake ni gucoka kumenyererwo ni wani maraheana makoiga ithu tugikunengere tariu thirikari ino he maundu ira twirire maingi muno Julai no ni miaka iri irathira
Januari tuguka nĩ mĩaka 2 na nuthu na thirikari yani na mĩaka 2 na nuthu nĩ gũkũra kũraga he maũndũ maingĩ mũno midterm he maũndũ maingĩ mũno maratũma mũgĩkũ anyitane ona ũtuĩka finance bill ndĩkiumĩte ya July rĩ he magoti mũno maingĩ waihũra mena thĩna mũingĩ na mũgĩkũyũ areyũria atĩrĩrĩ ũguo akiri oiga rĩ kura ici ciakwa rĩ nĩ irandeithia kai itirandeithia rĩu message ĩyo rĩ ĩrarĩ Limuru rĩ no ĩrateithirie Gachagua na njĩra ĩngĩ ĩramũteithirie atĩa ĩramũteithirie atĩrĩrĩ andũ nĩ marenda kũnyitana na niĩ nĩkĩo ũraigua ngĩgweta Gachagua obici ya deputy president rĩ Gachagua maũndũ marĩa arĩthie hĩndĩ ya gĩthurano rĩ nĩ araherire aruta mũhera arutĩra Mama Ngina na ararutĩra Uhuru na aroiga mũndũ wothe tũhitanĩtie oke tũikare thĩ na ara invite Martha na ara invite Kioni koguo mũndũ ũcio rĩ nĩ aherete ndoragĩte mũndũ no nĩ siasa kwari twanaigua andũ marumĩte Uhuru mũno Babu Owino angĩ na no amoheirwo andũ aitũ manahũrwo Rift Valley makoragwo makaga gũikara na no tuohanĩire koguo Gachagua rĩ kaũndũ karĩa kĩte rĩ nĩ aracokirie aroiga nĩ core tũke akumuohera nĩ kena nĩ ithuĩ rũrĩrĩ koguo nake wĩtĩkĩtie no na Mũthĩgi na Uhuru na Mũthĩgi nĩ tũrĩ uruta rĩrĩa hagĩrĩire uri ikombe tondu nduri na powers na rĩu Gachagua powers kana ona wĩra waku ndũrakinya atĩrĩrĩ Gachagua rĩrĩa ũraigua mangiuga andũ mohanĩre rĩ nĩguo aracema umenye ũguo nĩguo aracema tondu nĩguo atigĩtie support mwena wa okiri angĩũnyita ũguo rĩ tarĩu ingĩũria ũguo tũthiĩte rĩ the next president of Kenya nĩ Rigathi wa Gachagua the next president of Kenya nĩ Rigathi wa Gachagua angĩgakorwo akĩrũgamana na mũnene waku wa ODM rĩ nĩ ũgathura Rigathi kana ũgathura Raila nĩ kĩano mwaka kĩroiga constitutionally watho na wakirie the next president of Kenya nĩ Gachagua kũgĩtuĩka kĩama kĩao nĩ gĩgwathana mĩaka 10 kana 20 Gachagua tumutareho tuwe bathi-inĩ na ndereba ngiuma hanini rĩ no mũhaka twarithie ũcio nĩ mũthurĩti Gĩchini George Gĩchini atĩrĩrĩ Joshua kwĩna conversation na ndaigwire kaũndũ thamu nĩ tũgũcoka twarie cia deputy president na ũkorwo atakĩrĩ kuo kiumia kĩgima kwĩna ndeto nyingĩ mũno ciarĩtio no kwĩna kaũndũ aragwetire tondũ arakĩrĩ gwitũ Endarasha koguo maũndũ ma Endarasha no nginya ingĩragĩthikĩrĩirie tondũ akĩmwĩta na wathiĩ barabara ya Endarasha gĩake makanyagia macio mangĩrĩ ateti no meti atĩ mũndũ athurwo wĩra akaruta rĩu kwĩna thirikari mĩaka 5 atĩrĩrĩ Mũngai nĩkĩ kĩratũma awakiri na Gĩchini kwaga kũririkana atĩrĩrĩ gĩthurano kĩu kĩngĩ nĩ kĩa mweri 10 wenana 2027 atĩ kwĩna andũ marĩ wabici na kwĩna mandate menayo either kuma ito maita maingĩ andũ mararongoria mũno ogĩte gĩa president kuma MCA gũthiĩ ũguo na tarĩu nĩ ndĩrerwo andũ ndo mararũgama kwĩna gwĩcia mũndũ wothe ũrenda gĩtĩ rĩu ehere either kwa nyina kana kwa mboka kana ambĩrĩrie gwetha gĩtĩ tondũ rĩu gwĩcia andũ nĩ mambĩrĩrie gwetha gĩtĩ tondũ twerekeire mĩaka 2 gũthiĩ na thĩ nĩ andũ marĩgĩana tondũ andũ marauga atĩ ona korwo nĩ kũrathirwo nĩ Limuru rĩ ĩrarĩ itongorio nĩ andũ arĩa mena mandate mĩaka 5 kana nĩ arĩa marerwo mwarĩ ho no rĩu tondũ kũragwo andũ marauga atĩrĩrĩ arĩa managwa nĩ waingĩ kana disgruntled kana arĩa marĩ thĩinĩ wa thirikari andũ marauga bararia bakauga atĩrĩrĩ ndũgatheke kwa andũ marakarĩte mũno tondũ mũnyonyi wa China nĩ warekirie nĩ mũnyonyi andũ arĩa magunĩkaga na ũthamaki wa Uhuru maraigua me offend nĩ kũnjĩtĩkĩria bwana Nderitu nyambe njuge atĩ no tũkorwo tũkĩagĩra andũ arĩa mathiĩte Limuru 1 na andũ arĩa mathiĩte Limuru 2 gĩtĩo tũngĩringithania kĩrahanĩkire Friday Limuru atĩ tũrakĩringithania na kĩrĩa kĩahapenire Limuru 1 na Limuru 2
tondu ngicoka na thutha uyu ri atiriri Limuru wanu yaharĩrĩirio nĩa Limuru tu yaharĩrĩirio nĩa yaumire na mendekithia mahana atia ino ya Friday ri iraharĩrĩirio nĩa rũrĩrĩ ri nĩa me gatagata-inĩ ati matire na mwena wothe wa matire ma kandi ya ndũngĩ mabrandi either nĩ Azimio kana nĩ KK ati mangĩtana na tũkumenya ati mũcemanio ũcio uma wa Mũgĩkũyũ ni andũ arĩa ndonire mũcemanio wa Friday ndonire tarĩ mũcemanio ũngĩ wa andũ a Azimio arĩa marĩ Azimio na kinya mĩario yao ndiarĩ na ngũrani nene na ĩrĩa maragia hĩndĩ ya gĩthurano so tutiagĩrĩirwo kwĩta mũcemanio warĩ wa rũrĩrĩ twagĩrĩirwo kwĩta mũcemanio warĩ wa andũ arĩa masapotaga Azimio a Mount Kenya kwa nĩ mũcemanio wa mũng'ethanĩro nĩ mũcemanio tutige kwĩta mũng'ethanĩro nĩ andũ arĩa nini masapotaga arĩa a Mount Kenya tondũ twamũba tu akaheo hinya ni andũ former governor wa Kiambu Waititu matuko make toro ni akiheana maundu tondu gatiriri ya akwa na kompini ya ajoro ratuka kwa mundu yake ni oya namba 2 akauga ati ciana ciake ni thomu na itiandikitwo mawira no ciake tu itandikitwo mawira akauga ni ora kwenjera kiu nikio giatwarite Waititu Limuru ndio uraria akauga ati ni eritwo ni akurinirwo macira na market mathiru so motivation yake ni maundu personal uri atiriri na mama Fred alikuchire oria atiriri uhitirio gwa kindu apa personality agewezira nduri na republic yole mafata maji kule mama mbura na tolo namba 2 nito kwa kenyitane wagono etere na ohera tura kwa advance agenda ya muteti hede mama ansore na ni batu kudata kirenaki no tutule mathirire wajikutha ici ndio arauga kuria ari na majikutha ni ari na identity ya wati Etihad andũ arĩa mamĩbangĩte na matiaria ateti nĩ andũ tutara tũngiuga kalendari arĩa tũngiuga eminent persons mageta rũrĩrĩ tũgaikara thĩ ona manetana kinya na andũ magaikara no wa gĩthomo gĩa citũ nĩ twario ukafira liki makara ugata hira kabili ya tu kana ya sio haso nicho kabla tere como sura nyaka sura hiyo ni nayo ni kwagira Uhuru wa Kenyatta gitio kumurehe tumucokia ati kirima tumugerie kumuiganirithia ho ati no we na muthegi mathaga maria Uhuru anegeretwo ma
maneno magika maulete executive powers ni amane yanire ngakora maka barina de como de yubi video tu Tanzania, former president of South Africa, former president America, former president Matizo kama bila kusokio basajikao Mariana kukuleta America ni twagirwo twita kirima na ndana guharege twagirira maundu maitu ng'ang'aini ile tuga tugutukia ri amapama aratuga ama gutira andu one man, one vote, one shilling. Tikiri makiroka gutaithika asi ni yamuke ya wina wakiri lego taikirega na nancho shwa kuga ate mugikuyo arehite to riu ri no toy baruya ni cietirie bilioni 117 cia Asia na derota Asia na ukira mona ngumbe bahana kuga kweka yari remu mado kwihitha make kwenda maikare ngoro-ini ungikorwo imugetie na uka twariririe maundu muhiri njoke ndimwire atiri Kenya kwina wiyathi andu wa shikumi na gutire maheri nikagwetha kugetha-ini wa kirima na kagwetha kagwetha mungu ati mungu waria guko no kinya tu
autuguru kaguoya kau na niko turoiga mundu wa kirimesho acokerio mwite uri ari naguo tene bwana ri no reke njuge tene twiciana twiragwo mundu akinyagage bururu wake one njuge kifua mbere matako nyuma uko ugikate no cio mwite niguo twenda kirima gicokio ona andu akimama tungana ukaigurukuo mundu wothe nginya thirikari nginya uria wihana nginya uria tari uhoro ari muruthiri niguo wikundu guothe ngoria niki tiganu ari muruthiri na murembe na kuria kwa Nyanza gutungana gwi tondu na Joshua na ari agene kwa mori atendo ne awu ari wali namba wali Joshua na uri ungi maragweta ri ni kabisa wone mundu kiuga na uria mundu ekwenda gwika ekwenda kuga tumio na diamond na mvigito moya gewo timogia akogudhu ya tikogudhu kitu wa kile wa you should hold it to tabaneti at it on
kwanira kwa nginya kirugeta ukuru kiria hihi nyu mutonire Kenyans united to resist oppression yeta gukuru iyo kanwa icio ni ugu ni ndirakwira ni he kuya selective message no nikia mamwa gukuririe ni itondo riu mugira tere maundu maria mothe mari koragwo makihura andu ri ni muri tondu maranginya mawakiri urimwe wao ri nikia magiote timu ari gukuririe ni presidential candidate murenda niki muru ito maundu macio mothe waria maingĩ muno na andu mena mathina ndore tu ujire atiriri niki yote ni power murenda niki murenda bwana ndega tumangwire ugure sore niguo gutininge ni ugira thirikari leo to kuna maruga atirire wakiri muna deputy president nere kikuga we kionino uke uchuke unyite mutarata wandu mari thino wa thirikari ino we ni ministers cia maundu maria mothe marabatarani andu kinya AG binya munene wa magoti kuria wewe wakiri thuvurimu ukari gwatirire ari kuhuthu maundu ma mothe mukire andu ni maundu maria ikarai hana mumathome ona no matogore ore bakiro mwakife mwe maundu ma mothe ni muri thirikari mutaka kwikaniki wake na ni support yo rocio kiambiriria ngoiga thirikari ni nyungu imwe ina regions nyingi ndungihota kurugira githeri kana ngima wikire nyungu ya githeri ndingituika ngima na kugu no nginya useparate maundu mau wariririe kaundu kamwe na riu kindu kiria ni ona giko de opposite uhoro wake muthi ni kwi mundu ahingire mama wake deputy president muroto wa muthiri ni kurehe othe akiri magute kumakania yaku gutira makania kiama gyaku ya siasa gutira makania roiga we matani kuro wa kirima tondu president kimwe na muroto kimwe ukona na mugambo mwe na kogo ona deputy president ni turomenya no wakirima no either wa nyungu iria inene iraruga indo iria ingi na kogo ungetwira tutware mutu hau nyungu-ini iyo iti ndingihia na kogo ako ne kwenda kwaria maundu na ndikumwira ahetwo ni bururi ni yakwaria uhoro wa bururi mugima kogo ni ari yo no constitution riri watho na muthe kuria wari kwariririo tangubie no kere mawana kagira ine ubira agatifa itu yuga wina x8 ona mwathi magoti tarwe no kurika magoti kwada hii ya igwana ni ndio mali kama okay daraka lione chocho wale bunge daraka kana okay mweke ya mahaya go mweke no mwetu neti ni murakadi tu ni thirikari mumigate kama meandekereki ni urakaitu ni mubunge ni urakaitu ni kangataka ni ukeneti ni kakana ukamuhaka gitira no mustokia wira rire mari ati waho tu bitiki yuko tu mwana wao na Amerika mo ona mungi akuhota ligiri mukienda champion ona uri wa maniure na ni ronere ni manzitira he gikombe ri gito kari ni uria ni no nyende ukorwo ni uria hau athie na mahitia na ni Jose kwenda kuririkania atiriri aroiga ati maundu ma hitho uthire maundu ma hitho thino mukagu o handa agathi mathaneti ya muingi agajia atagithie dukaini turamuona ati wira uria Jojo ukaingira ngugu kiugo sikarekia mathubi ugathora ndunyu no muingi ukarima waru cie na thi ugatwarira muingi gutiri undu wa hitho wakirie ha uraigua ciringi ino tugayaga ri turoiga ramu kuri ciana cia thukuru 10,000
na Limuru gwĩ ciana 40,000 mbeca ici cia Ramu magairwo 1 million rĩ mwana egũthi na mbeca nyingĩ tũnĩ anyinyi no aitũ rĩ nĩ 40,000 na twagayana kĩ twagayana mbeca imwe koguo mbeca icio tũkoiga kũringana na ũrĩa andũ maigana magairwo mbeca icio na hau akiri mũteithĩrĩrie rĩ BBI ĩyo nĩ rarĩ part of BBI ĩyo ĩrarĩ hau na deputy president aroiga atĩrĩrĩ niĩ ona mwanya no ũguo ndĩ wa BBI katigwĩrĩka kuga tondũ nĩ arona ndanagota BBI arogire 1 man 1 vote 1 shilling kaĩtagwo atĩa ithuĩ tũthiĩ BBI ĩngĩ to mwange gwetwo yothe ĩni rĩu tũkoiga ona kĩrĩkanĩro rĩ gĩtigwetha ona we nĩ wathoma na ndũnathoma gĩothe rĩu rĩ nĩgetha mũndũ wa Mount Kenya ateithĩke mũcemanio wa Limuru rĩ ũrũkĩte nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa twĩnamo ma magoti ma indo ciothe ũkaigua kahũa nĩ kongereirwo iria mũtumia agĩtwara hana nĩ arongereirwo mbeca mũndũ akĩenda kwendia kamũgũnda gake stamp duty wakirigithĩru ndĩrathire 4% nuona rĩu maũndũ macio mũgĩkũyũ nĩ mũhatĩrĩrie na tondũ tũkoragwo na kura 5 milioni rĩ niĩ no ngorwo na idea wakiri kura citũ twethe ciũke 10 milioni citũ cia Mount Kenya kinya cia diaspora tũkoiga atĩrĩrĩ nĩ tũrenda kura ici tũrũgamĩrĩrwo nĩ president tũgetha andũ interview to mwaka ngorwo wĩ mũgĩkũyũ tukameta na tukaetana Tembea agaikara haha tukamwira turenda ukune 10 million votes ukorwa bururi yo atia agatuwe ona ruto no gwekire nigukokire Mount Kenya muno akienderia Jose Hasura Nation ati kinya wina kuu wina matubu wina nguku igiri ukareherwo nguku ngiri imwe magiuka na Hasura fund ikaici athirire riu ri gugakorwo ati ni twarehe mundu hau tukamwira turenda 50% ya thirikari no tuwe Minister of Finance, Minister of Trade tukamugwetera tuka interview ri tukamurokeria kura 10 milioni twina memora tayo the mari thirikari ni thaici ariku ya me thirikari ni me thirikari ni gutu momora tumuoja maranengerwo kirori rucini ugethe waru na kuu no arehe waru itiroima we ni racambia thuria cio kari kumacambia na rekendekie Jose no waririe ndiroiga atiriri andu ayo othe tuhetwo ri kari ithu turoiga matiraheo uria munene wao ri ni deputy president nuo roiga maundu maria kirima kirenda ithu turanegena no arakaya ukaigua Moses Kuria thina kuu Ndindi Nyoro athie na kuu ikahana tari kinyumba kia Babeli gutire mundu wina mundu ungi tariu we mundu roiga ni arenda gwatuika president 2032 wa Murang'a no iguo nake ena kajenda gake murata wa Jose ona dioi riu ri ndira guteithia ona ndiathia ngamwira kana erorere andu aya matiri hamwe ni gutuhenia maratuhenia mwe hamwe na kuri undu mwega mungikite tarekerire Kenya mbegweherie tutari kuratuika atiriri gicini niguo tuthie kuri Jose twikirie kurerwa atiriri gicini murateithio ni Limuru tondu onake mutongoria wanyu ri ni akomire na thirikari onake ati wiro wothe uraherithika wa muingiri ni wira wa Azimio ucio nugu wiro ria Azimio mabati ukorom ati marateithirio ni Limuru thiri no wetikie no horo ucio ni ndigwitikania nawe na ndugacoke kugweta Raila maundu-ini ma Gikuyu tu waho ni tumurugamagirira ni aikirio kura turite aikirio kura na inyuĩ tuona muona kugwa tari gukua kana kuonja no ti kugwa kuma nyumba iguru ithe duona no athia wega ti abodi kĩrĩndĩ no acokia urunda ona no menya ũngĩuka metha ĩno ndũbatie kũrakara tondu akwĩra atĩrĩrĩ ena Gĩkũyũ kĩrĩa kĩamũikĩirie kura tũtĩraire kĩrĩa gĩaikiirie a Joshua kĩna kĩhoto amarũgamĩrĩre mwena wa mũng'ethanĩro nĩ mahĩtia kuga ũguo atĩ kũrehera ira thĩinĩ wa ciaca cia Gĩkũyũ itaheirwo kura ni Agĩkũyũ hari undu mwe Raila ekaga na nĩ ngugira haha TV-inĩ njuge Raila nĩoĩ nĩ kũrĩ thirikari na ahotwo kinya igoti-inĩ ona arehe maandamano nĩ acoka akamehe gĩtĩo nĩgetha democracy itũ
ikahica gikiro nawe ni kwari tumite kuraihu tune twari na nyamu etagwo parliamentary group tugiuka thirikari ya nusu mukate tugoka handshake na riu ni turokire na ndiko no getha gikiro onake ndegutura hona ni igaga uguo gikiro kia democracy githi gikinenehaga hari o wira uria arutaga tariu ona kwanyu mwagimara muri othe muhikanie Jose uhikanie murwanyu kwa hikanie no munyitaga ciana na atumia mugatwarira baba wanyu mukagia na mucamanio akamurathima no thoguo ni mwathimo muthikiriria Raila hekiria gitumite akorwe hau na matuku maheanagwo ni Ngai ona Biden ri no amiaka ite na gitigia president akirora wega muno ri gikwenda mundu ninite maciara kwa kanyumba biashara agatigwa rugamirire bururi no thi ukahurirwo thimu na gucunga ti horo na Kenyatta agicungaga nie gucunga na kena manywe johi tondu ndiri tu bururi uyu ri ndukwenda mundu ina maundu make ni aratwara ciana thukuru ni arahikanirie mutumia ungi ni araka nyumba kuna ni kukwenda no focus mena ho makirikitie maundu macio aria marathana matirikitie niki ona ni ndi marajia gwitwo guka turetwo nao we are of the same age no kinyete guko ikire prime stage ya gwathana no aigua theta ndo mahati guthie toro guthi gwetha wira ko ndirikitie giti kiu gia president nigi kwenda mundu urikitie maundu mothe nigetha akahota gu concentrate na bururi o ri urakura no gura tuta mundu no kuri wena tondu ri Joshua ukere no tajira atiriri na ni ngurura jitikiti ungade kone thirikari ri na ndio ni uri arata kumandikirwo ni thirikari muthenya urandikwo thirikari muthenya wa mbere ri yambagiria gutarira date ya retire o pay slip yoima minus pay tondu ufatie ku retire at 60 ni ati ungikira bururi aikondu hotire gwika na miaka 60 no kiuria kiwambe unyiti oro uguo ona mange tugicokeria tuko tukiario no horo wigie deputy president ni akerira muthenya wa kuria Nyeri na kuna maundu maingi makoretwo meho ngiharo na kaundu kake gagikite kuria Iran kuratuika president wao ni arakigwire mena minister omwe kuria dukani Azerbaijan kiruta kiu muchira mukirogo na dukani arakioneka gushiria maso wakiona karugano kau no kujikiria oro haha na maundu mangi maingi maria maragithie na mbere ciana ni igicokete thina wa bururi witu horo wigi economy mbura ni rarekirie iraikara igicokaga gutwina maundu maingi muno makwariria muthenya wa umuthi tukwamba guikiria twina wakire gicuke wa refathi twina Joshua Mwangi na ninge George Gicini Mugai aroiga ati mundu eterere akinyia miaka 8 athane bururi riu amenya Gicini mundu akoragwo hetwo miaka 70 no kaundu hikabatie gwikirwo no judgment kiriti ugucia kurita at 75 years ona tungatari bethe ni maritaga at 60 by the way rapura ni kukaritare hari maundu mautinda mihango yothe ndachwania na Mombasa road na guku Thika road ni riro kutoka ritaya urira kuritaya di kuranga iria ritaya na ihenya ndakanjite ngwenda guikaranga tuikirie tucakira kaida tare araya tugicokereria ikereka ritu ria keri twina wakiri gicuke wa refathi na muthuriti Joshua Mwangi na ninge Mugai Gicini augano wa ODM life member Joshua tugitiriha kwe fata wa moyo kwa kunyitana thank you na itana sokia kiriko gya kutigeceka dini ni tu haria ngugite ati ni twagirirwo kwaga kwanagirira mahinya maitu muingiini juge hidio mugikuyu ale lidiri na hidio mugikuyu otogwakiria kugite etinguragiria gukorwa ari mugikuyu ri ni indo ire kucia muhete hinya gwitинguria
tondu from where I sit detinguragia tondu ari na president wa umete region yake, detinguragia tondu ari na kingpin, etinguragia tondu ari na maundu meri. Undu wa mbere ari naguo ni numbers, ni twekorete turi aingi etiagira numbers. Kindu gia keri ari nakio ni utonga, ti utonga wa bururi, utonga wa household. O muci wari na itina cia kahua, wari na itina cia macani, wari ng'ombe iria ni karihagwo wega. Uguo twetinguragiria gukorwo twina indo iria twahotaga gucokaniriria tukoka kinya guku Nairobi na andu makegira kanyamu. Hindi iria twaniriire utonga witu ri kana our strengths, hau nuho gwatu wokeire. Tondu nacio ndurire iria ingire nikio wakiri ndauga rimwe ni twairu tukaga kwanira muno kiria turenda ri. Ndurire iria ingikambĩrĩria gu compete na ithui. Uria munini no wanirire agisemania no problem. No uyu ena perception tarwe senior brother ri ni agirirwo akehitha ni undu wake twanirira na basi citu ungerera census irera iraumire ruri rwa Baruya rututengeretie muno ona rwa kugutukinyira ruri rwa Sumali rwabatete kwambata ruri rwa Luo rwabatete Kalenjin the same tondu ni twanira turi aingi na meoria maingihire niki maingihire ni house ndu kwena ciana mugwanja ciana 10 uria maitu mekaga. Riu ithu turatigona twana twiri na magaciara 10 atumia eri atumia atatu tugakora namba citu yakwe kubatikwo namba igire tukianira turi atongu twanira turi atongu ri ndurire ici gikambiria gustadia atiriri mekiri atia magitonga ni kunyitana manyitanite maide maitu manyitanaga ucio uko na ngiri 5 maoka makagura guku Nairobi. Riu ciana iria twatigeirwo tongo ucio ri turenderia aria tukuga matire kindu tono maranyitana maoka makagura utonga witu no ni tondu ni twaniriire. So ni twagiriire tutige kwanirira mithitho itu yothe anikio kinyora akora atiriri na reke heana ngerekano eno hindi ya kwari horo wa magoti ri gukoneka ta magoti ma tari omugikuyu turoka gutirio na gakoneka ta politically ta kangie uguo onoko ti reality no reke njuri atiri tondu ithuothe turi a Christian niguo gwitikia na ni tuthiaga kanitha-ini witu ri makanitha Sunday ri hindi ya kanitha rathondeka budget ri tuge ni diocese yakwa nyunyiriri mathia magaikara thi makauga atiriri turabatara milioni 100 kurani diocese ino mwaka umwe mbeca ici tukuruta ku kanitha wakwa nderi turi ni woneka ni uri ngari nyingi ciokaga Sunday ucio tukuhe target ya milioni 30 wagicinire no faidikiri ciokaga uguo twathima ri tita asirikali matiri na hinya reke tumetie 100 kwa wakiri kibathire na one ni moneka kinya ndege ni gwaga na maturehere milioni 60 tondu indo igeragwo kuria iri riu ithu ni twaniriire turi atongu uguo na mundu wa igoti rigitio ri no twikore ithu tukuigwa ta turahiririo tondu ni twaniriire no ungirita ru igoti rirero ria ngari ri wenda kunjira ngari ria ciothe cia expressway thaisi ni cia mugikuyu nigetha tuge ngari citu ni iroka gutaxwo ni wega twambiririe kuhitha mahinya maitu tutige kumanira king'ang'a-ini tondu attractia yake mugikuyu ni akwiyuria atiriri mathina ma one man one vote one shilling tondu ni make brado neta maitu ri hindi atuma na president ogi ati ndakuragia mundu ungikiuria kiuria kiria kubateire kuria no gutwara referendum na wajikwa auga kana asari ni tumihurire na twaga ti njega hindi ria tutari na executive power ri ni tukumiona no kiuria twagirwo kwiyuria mwana gicini ni ugate deputy president ona ni arahoire muhera no arahoire muhera wake personally kuri andu aria kuri maitu wa bururi akiuga angikonia muhiteirie cugire ciaririo arakihoya muhera no angikorwa ri cinci uguo raugire ri ni agirirwo akirikania na maitu ri no herwo ri agicokio ke kuri Wanjiku wa Kirimai amure na ni ndoga guko kumuhoya muhera tondu ndamuhingicire tuhure BBI tondu angikorwo thaici ni arauga one man one vote one shilling nikio kihonia kia ruriri na ni aramihurite miaka iri tathirite ri ndakiageirwo yuga Kirimai akihoya muhera gatagateine ka deputy president na andu aria mari nao ri marumaga andu acio ri uraga kumaririkania nao mahereneke tondu mundu ria weyumiritie akauga ni ahitirie na akahoya muhera ni tora fault ta tari undu mwegekite no yet, it is good yet it was a battalion of politicians. No, my point is angĩkorwo we nĩ wa realize nĩ ũhĩtĩtie you Damascus movement nĩ yokarĩ na nĩ wahoya mũhera harĩa woherwo rĩ ũcoke naguo ũke mwena ũngĩ no reke tareke tũthipointiria nayo ĩna bata mũno nĩgetha tũtikamiũrĩre nĩ kwerwo atĩrĩrĩ atĩ mũthĩgi ũyũ rĩ nĩ wathuri kũringana na wakiri na nĩ marakiuga nĩ makũwenda nĩgetha makĩũhoera mau nengere ũcio ũngĩ ndiũĩ mũthĩgi mũndũ anengerwo hinya wa gwĩka hinya nĩ ũrĩkũ hinya ũcio wa mũthĩgi ũcio agwĩka atĩ atarĩ na power cia thirikari ndiũĩ
na ne gwiciania gwitwira. Number 2 ndiye muthengi ucio tanakinya kwi Uhuru wa Kenyatta wari nau to ndigwiciria Mwai wa Kibaki ndamuonete akenengera mugathe Uhuru muthengi amunengerire katiba na ruhiu ruria rwa njora. Ndiye utanakinya ngiko mukua na Mwai wa Kibaki wakiri nau hindi ya president Moi ari power, hindi ya president Moi ari power no wari na muthengi wari ku ito tige kurirete ora dia igwire tondu ndwa nyerere ndigwire muthengi ucio kigwetwo thaya ndwari uthaya wakiuria atiriri muthengi uyu twatu ninge thuria yari no yaga wakire ntori ari ndeto icio ngunda ndeto icio ciario ri ndabire kumona hindi ya Kibaki hindi ya Moi mari kuo ona no ngundakurikia atiriri muthengi ucio Wanjiku wa kirima na niwe gahato Wanjiku na amplify voice yake mathina make ri miaka yana hauri areretwo mathina make ni Raila ageretie kuinukia Raila bondo Raila kinyaga na ikuru gacoka Nairobi mathina make erekeire EU Wanjiku ni ngerero mathina make ni one man one vote one ceiling riu ningi ainithio kaliboko aumirage guthurana na one man one vote na mbeca tiroka muhuko riu ni waigwa nake wakiri ni araugatirire ona thina gwa mugikuyu ni muthegi ate muthegi uri othito wangogirwo nengerwo u tutige gukua Wanjiku tagi kingimiarite ndarona na Joshua by the way tanjira tundu kuona meciria mega muno ri riu kuria kiuria giakwa ri niki getumite wage guthie rimuru hene mawoni macio tondu ta mangirateithirie muno gikuyu angikorwo former governor kotare mwete gutia gwetwo angikorwo former governor Waititu anengerwo microphone araragirwo ni muheshimiwa Jeremia Kioni kare taima kinya ndarikirie wega ndaiguire muheshimiwa Kioni agwa ni ahururwo makofi ikare thi ni arikia na ni arauga ndarikitie angonjira andu ni kunungiririe manungiririe angikorwo cio ni ekagwo uguo ri ningi ariku no reke ndikie na kugo u era video ndira tuthakirwa to twatu turauga Kikuiza Kingdom muja ni ndiitikitie ati twirurire rutongoragio ni king na queen tondu no ngikiuria gicini atiriri korwo ni Raila Odinga wahotire ri Martha Karua ni wongere queen wa Gikuyu tungirathwo ni queen no kiuria twairo ni wongera nengerwo muthegi njuria atiriri na hau ndonaria wega no ndui ni kiuria twatua Wanjiku na thina wa kingpin riu mathina make ni kingpin kumuhuririria no agire tuyurie ko referend wa higa niwe wangia ungiahotire ri no ngire kingpin tutige kwa associate tukionaga governor thurwo mutumia nake ni okaga hau no tutige gutwe mathina ma Wanjiku ni kingpin kahwa ka Wanjiku first gentleman kahwa ka Wanjiku nake muthuria go gwirire Wanjiku angirihwo kahwa wega arihwo macani wega arihwo iria wega ndangiririkana nyamu icio ciretwo no nyamu icio itioragirwo hindi ya Nyayo miaka nekyo mbwirire atirira niwe kaga nikugo nigetha 3 point yakore ngurikagiriria miaka 20 tuthurite mugikuyu 202 207 2013 2017 angikorwo kaundu geketwo ni Moi 1980 tutihotete gukarungana miaka 20 niki turabatara tumana executive ona kwaja gutuika atiriri he muteti wari kwanyu niwe werire Moi atiriri ngurekirie ndiuka wari cukuru hindi yo amwerire niguo Gikuyu giki urona guku kirarega gwathika tondu riri mena karia mena kahua mena ki nikyo ndirakiria atiriri Moi akiuga nikyo ndirakiria atiriri bwana Nderitu na gitio kiingi muno angikorwo ni gwagikirwo guo ri 19 miaka 24 ri twahuthira miaka 20 twina executive power angikorwo ni turemetwo ni gukirunga uguo ugwagikitwo ri riu tukiugia atiriri tucarie formula ingi no njitikirie ngirikia njugia atiriri turania no kunengerwo muthegi no muthamaki for once gitwe ni ona nigukuruka mwena ucio Wairia ni anengerire Kang'ata muthegi gutire muthegi wana actually kinya hando bandokire undu ucio nutumite irugwa Kang'ata twike Alesa governor no nikyo ndoka point atiriri ungithi kwi nyamu ri nyamu ire siko kuria githaka na gwiciria weekend imwe tuguthi na gicini tukimuceria ndimuonie miruthi uria ikaraga na mbogo Muranga gwe miruthi tuguthi Mara uguthi ukoria atiriri uguthi tukone nyamu tukeruta uria cikaraga uguthi ukoria atiriri njamba mweri igukona miera na tuge na 10 ga tutitenga ta 10 twendi ni cigana ona ya thia no ndekeragia 10 ugukora kwina njamba ingi iria yuma muthuri wa mucio cio iria gukire kwarwo haro yora yahotwo yamba guthi kwiyongerera hinya itawo ya ndweki yaria yethi maigwa nita yacokia hinya ri ni ukaga ningi gutitimurana neno haro ekaruo iria yahota ri ikoya kakindo mukau njamba cia Gikuyu ri ni gukimana irakimana reke ikimane nigetha tuone tukione kinyi ucio wacha reke makimane reke mathoke reke Kioni agiuke reke gicini na kioke ho okwo ni araikarire miaka iri urarega kugwetha Ndindi Nyoro niki
no ona kiangeko rarega kugweta UDA niyo iriko no munine bara icio no bara you see ndakwira ona nyamuri nigetha ukaituika ri ni ikimanaga we muhanite nduka yo hindi kwirirwo unene inyuothe gutiri mundu koratukana nyo mwiriko no tareta bai murugame ro uguo nyambe thakirwo riri mĩario ĩraririo kũrĩa Nyeri tũrarĩta Gwenderasha nĩ governor wa kũrĩa Nyeri etagwo Mutahi Kahiga ketũigua mĩario yake. We will not allow our son to go through that at all. Kama mbaya, but he will not be taken through that. Hatutaruhusu. He will not be taken through that. Hakupewa kiti na mtu, alingangania. Na hicho kiti kura tulizozipiga ndizo zilimpa deputy president. And he is not a deputy president by default. Ni mpango wetu na yeye ndiye ameshikilia mlima. So it is not right for us to come here, Jane Kihara, tunajaribu kupaka mafuta when we know there is a problem that is being created. And we want to tell them from this position where we are standing, tukiwa na hawa wa Kristo na hawa watu wa mlima, it shall not be allowed. Let it be iandikwe kwa rekodi. Let it be, we will not at all, and there will be no compromise for any reason. Yeye amepata, this is 47% of our votes, of the votes that made government. Na ni lazima tukae wapi? Pale. Kudhihakiwa ni mlima unadhihakiwa kweli uongo? As many as of that opinion say aye. The ayes have it. Let it go down and let it be recorded that we do not want to walk that way again. We stood, we fought, we are together and we pray. Wale ambao wanajaribu, because we know them. Wale wanajaribu kuleta bad blood between the president and the deputy president, ambao wameandamana vizuri, we are warning you. Gutire mundu tonete video ya governor wa kuria wito Nyeri na kiugo kiria gicini kirerwo ni kama baya gaitario na njira nene muno oro egemainie na ndogo gatagati-ini ga president na deputy president na mĩario ndiũkaga ni ũramĩiguire muno ũreciririe atĩa? Ndeciririe nyũmba ya UDA nĩ thiru, mũgĩkũyũ oigĩte mũruĩra kwene ndomaga, na tondũ kĩama kĩa UDA ti kĩa Mauti Kenya, nĩ wĩbiokĩte Mauti Kenya, na ngari ĩyo ya UDA ngwĩciona injini nĩ yanokire Jose ndĩngĩambata kĩrĩma rĩngĩ. Limuru 3 nĩ ngari itũ tũrenda gwĩkĩra magũrũ, twĩkĩre injini itũ no ti ya kuma na nja. Nĩkĩo ũrona deputy president akĩhũrana na mbara nyingĩ, tondũ ona rĩrĩa macagũraga running mate kũrĩa Karen nĩ gwatuĩkĩte deputy president Rigathi ndarĩ na kura nyingĩ ciarĩa Ngana Kidiki, na rĩrĩa araikarĩire gĩtĩ atuĩka deputy president, mũndũ mĩaka ĩrĩ deputy president hatirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ mũthamaki wa bũrũri, na kwĩragwo ta rĩu mũthamaki ndarĩ kuo, mũndũ ũrĩa ũrũgamĩrĩire Kenya nĩ Rigathi wa Gachagua thaa ici, na acio maramũhũra marĩ Agĩkũyũ nĩ magwĩte kĩgerio, ona ithuĩ tũtarĩ ake nĩ twagĩrĩirwo kũmũnyita mbaru tondũ nĩwe tũrũgamĩrĩire, na wakiri nĩ aroiga korwo Rigathi nĩ okire Limuru nĩ angĩaikarĩire gĩtĩ arute mawoni make, tondũ mũcemanio ũrĩa ndwarĩ wa UDA, ndwarĩ wa Jubilee, ndwarĩ wa ODM, warĩ wa kũnyitithania rũrĩrĩ rwa Mauti Kenya, nĩgetha gĩtĩ gĩkĩ kĩngĩũka rĩ gĩgakorwo kĩna mwerekera. Tarĩu gwakwa ingĩthĩnja rĩ nja gũgwĩta no oke na ntũyaine ũtanjĩtĩte ndigĩũka wakiuga mũnene agĩthiĩ na iruga rĩhirĩtie kĩrĩ rĩake rĩarĩ ũmbeni, ona nĩ amerite atĩrĩrĩ
mutigathi Limuru 3 abai muke twarie ithe ndamerite uguo ni amerite uguo tondu kiria kirangenia na wa deputy president kwanja ni our deputy president ni arathie akihiaga ndarari muhiu ni arathie akihiaga amana muthuri wa rika riaku eni agituika national akahoya muhera agatwira kuria tuguthie akoiga one man wacia ni araria maundu ma Wanjiku riu bara aroigire ni athirire riu mundu to ucio twagirwo kumu support na nikiona kahiga arehete thina ringi andu anyirithia guthaka na kama baya ni baya niguo aroigire atire wakiri eguo merio governor wa Nyeri aroigire 47.4% nicio ciarehire thirikari na ati Rigathi wa Gachagua ti kuhoya kana kuiguirwo tha he earned it akiuga ati kumagira gitio kana kwagirwo gitio thiini wa thirikari bwana Nderitu no nyambirie kuga na kwari kurathe ungirora miario iria twambiririe kwaria immediately ya githurano giekwo no wa predict guguo niguo gwako kuhana kwari kurathe uguo niguo gukahana na mundu ungetereire undu ungi no akorirwo ari nja ya muturire uma wa muturire tondu uma wa muturire ni atiriri siasa riria gwikana riria guthi kugwima no nginya okuwe indo cia kugwima biobotekerezi ungiingira kiharo ungithi kugwima na ndu na indo cia kugwima bana Nderitu tutinge expect yo tuinukiria kindu na koguo riria andu aya maingirire kuria ngiundu gwigwitwo UDA ku depend na kiria wathi gwetha thini woto ugetha utongoria umethaga iti no future yacio itiethaga taru bito no ukoro ethaga ugitekia deputy president dada ugatuika president na koguo ndebangire na indo vyo botekerezi siasa cia Kenya ndenda kuga atiri bwana Nderitu na ni wega kwaragia uhoro wa ma siasa cia Kenya ndungicithaka utari na indo cigwitwo political parties icio nicio cietagwo instruments cia gwetha giti no ngirora uria UDA yathondekirwo to twaria amwe twaria bururi uyu UDA yathondekirwo na kwira kirima uragai ciama cianyu ciothe muke mundu kiumbe ungiuraga kiama giaku nduri na vyombo tekerezi no kundu gugwitwo western meragwo weta uka mundu gwitwo Mudavadi uka koguo kiria gwekirwo ni ati kirima ni undu wa nyota wa ite nitwariganirwo ni kurora kwipanga na kurora indo icio turenda vyombo tekerezi na koguo nikio rona atongoria kirima thiini wa UDA migamba yao ithiragirwo tumero-ini gwacokwo background ya kuria utongoria uri matire tondu tariu deputy president mundu gwitwo Wetangula no ete parliamentary group yake mundu gwitwo Mudavadi no ete parliamentary group yake our deputy dari parliamentary group yake ngeta tondu no itirwo ni president gwe mwenyewe icio nicio indo iria mundu arutaga wira nacio na hau niho urona ni egucengwo na ni ekuhota gucengeka tondu already kuria nyungu kuria ndai navyo ni individual na koguo no tanjira atiriri ta weri ni individual both ways not urani atiriri yes equally ona inywe mwena mathari mwena na Kenya tuingirite kuria twina Kenya tutiingirite ati Azimio ati gutuike ati ni tani ndarugamite na Kenya koguo ingiathire kuria ndathiaga na ruri rwa na Kenya na koguo na Kenya ni ekaga ati no agikuyu ri makiona mekwenda guthie thiini wa UDA tutie kuwa agiku twari undu generally tondu riu individual ungeanjia kuria mutongoria na Kenya ri yari ya matha ituku uga ni itu ni organizing secretary tondu ri na Kenya ni ya matha Jubilee yari ya Uhuru ituguo no tuthia ona kuria ni ari na kiama giake ni ati ageta ona Wairia ni ari na giake na Irungo wa Nyakera ni ari na giake kiari kiarimi ona kiunjuri riu ndirageria kuyuria atiri guku agikuyuri maugire tutikwenda ciama ici ri tukwenda kiama giki turonio ni the then deputy president na andu aria ni nderagwo ria kiafo maguri giki giatumire magere njire yo ri urenda kuga ni kuhitia mahetitie ndirenda kuga atiriri mubango uria wari hori no gukorwo hihi deputy president endaga gutwika deputy president ndendaga ikinya ringi gukira hau na nikio vyombo tekerezi icio turiga ciama tools of trade ndebangire nacio
na nikio urona eina dairema ati tondu mutongoria bwana Nderitu ti mutongoria mwenyewe ni andu aria methu ni jeshi yake na koguo ngikondo ina jeshi no ngikowe jeno kino no ndo magithuritwo na ndoiga atiriri UDA muneno riu mugambo wa UDA uri uhiuragia mucarisha ri no ri ungita mucamanio wa UDA na iguo ri etagwo President Ruto koguo mundu gwitwo Rigathi onake no atendire mucamanio ucio etwo na riu niho ndoiga atiriri hau ni go short charge twa short charge ro tondu erirwo we uka no mutongoria wa bururi ni amenyaga ati muico haria ndienda mundu wina mugambo then na koguo na utonwe twina akeri twagirire gwika atia riu ri tukuya maundu oro uria mari tugi atiriri hau riu ni caged o enyewe acio me hau ni caged matingihota gwiteithia no mateithikire mokite na gukunja na nikio kwina alternative ireto Limuru 3 iyo ni nyumba andu marathondekwo ni nyumba andu marathondekwo etagwo safety valve ku ni ku andu makahonera tondu kuria thiini mwagitire andu ari othe mwarugamiti iyo ni mwarugamia andu ari othe mwarugamiti bwana Nderitu ne thurite kwa gutethia wakiri 1 minute ne thurite horo wa kindu gitagwo personality ati mundu ni agwire njugire atiriri ndekenda horo wa message ugarere aria mari affiliated do not do thina twari bururi uyu atongoria ciothe mwikuori ni metirwo andu aria othe na mundu agetamburukia akauga ndarugamite thubukia na kiama kina ndarugamite kina na kiama kina indu kuno nayo no nyumba riu ni kuga atiriri akono ari Limuru 3 ri tau kwa muhiano we rugo maga ni kina ngofu riu nawe uri founder wa Limuru 3 ri Nderitu no kweli atongoria ungirora message ciothe iria ikoretwo ikiario horo wa Limuru 3 ciugite karibu ona twakinya tu tuigire mundu ni arie na ruthiomi ruria rwaragio ni nyina ndio kana uranyita nigetha kaundu kau koimire wega kugo mundu wothe ni karibu karibu guka Limuru 3 na iyo turoiga ni idea is an idea ni kaundu gakuritio gatige kuhurwo gathegethege mundu oke guko kwina matho tukamba guikiria tondu niguo nani gigiethe tubeca tondu wakimenya ni ndo kureha magoti na kwina kindu kirerwo ati kwina bill thini wa Senate na gucia wa kimubatie hena bill ati iratwarwo Senate ya kuhura cabinet ati iria nini cia betting kwa tweka ati kaboni ciothe ikaiga shuarite ya milioni 200 nike intention atiratindikwo niguo makamboni maria maumite na nja manene moke meherie tutungi tunini na ici nini no irihaga igoti ure kale ate maundu maragithie na mbere twina George Gicini na twina muthuriti Joshua Mwangi na ningi muthuriti wa Kiri Gicuka tugicoka ri hedo marahura Deputy President Rigathi wa Gachagua tukirwo riu ndireuria atiriri okay kimuhure imu munini nuramwira ni nywe muguikarira giti kiu no kiuria itu ko tukiurania tuikirie tucokere kaida atari haraya ene tugicokereria ikereka rito ria mathia thiini wa tabaraito ya Kimure na ningi uge kahinda gatakire haraya Joshua miario yako igoro regie miario ria muthuriti governor ona to governor ona tongoria riothe marumagaritie deputy president kuria Nyeri thegio na mucemanio wa ira kana service ya ira ukiuge irari kuria Endarasa niretereirwo na njira nene muno ona ngirora Kenya page ni ya deputy president ya Facebook ordinary rikoragwo na hende ya live ikoragwo na 50 40 aria me live no muthenya ira nirathite kinya 3,000 ugwira kwira uria angiraugire ira ni uretereirwo na njira nene muno na ni thutha wake kinya ngatheti gukorwo ciuritie eko na gwatuika ndaroneka no wega tuge tondu siasa cia Kenya gutire form ire ngejeru mundu ako invent undu ri urekwo no wekitwo hari aria othe mararirie including deputy president hararekerie kuga ndakuga maundu maingi ti maundu maingi atarare namo makuga ni haria ni ati ni akunengeretwe uria kwagairwo kuga uria ngwendaga kuga uria kuga
no ria governor Mutaiwa Kaiga kiaria araragia miario ria ngiario ni deputy president so no ora communicateaga no ni twairo tuyuria atiriri araugire Wanyoni tutikwenda mundu itu akionio matharau ngeyuria no munene wigikiro gya kuonia deputy president matharau kiuni kiuria tungiuria etondu no kionire matharau ni mundu rigi ukiro iguru riaku no wega tuyuria kinya riri choice ya language for the first time ni turonire igongona riraririo na Githweri so dominiri iratumagwo kwi mundu utaigua Gikuyu uigua ruthiomi rwa Githweri na ndarendagwo Shararega yarareho na ndarendagwo ka interpret tondu na twana magongona mangi ona kuna andu angi mataraigwa Gikuyu makario Gikuyu dominiri kihano kula andu akirima eno raragio na Githweri tondu he mundu utaraigwa Gikuyu turenda aigue na tutirenda thia ka interpreterwo but no wega tuyurie atiriri twekorire hau atia haria bakiria rauga ati kinya kiama gitu kiuguo Moses Kuria tanarigithiro ni atinda akiuga tutige guthio hiki na ngari ya muhikania na githira gwa githire uhoro ucio ndwahanikire kinya ome haweri ndanaugire hana no wega njokire njugi ati kiria kira thumbura deputy president na onako Azimio ni yahotire no kingira thumbura Martha ni kwaga legitimacy ya gutongoria kirima na niyo arasura kugain nikyo aukirwo ni ta ukaigwa mamakiuga tutigwe witikira kia hinya ni undu wake tithwe twaneanire candidate witwa deputy president either Azimio kana Kenya Kwanza ni thurirwo ni mundu uria uma presidential candidate akiappoint no tungicoka na haria thutha hindi ya TNA URP ni kiama kia TNA kianyitanie na URP make negotiate TCCL uguo we uroya giki ni ndiroya giki andu agwa kwarumiriria kuri magugwitikirite we niwe mutongoria wao ithuĩ kirima ko ni twambite guikia kura tugathura deputy president mutongoria witu na anga magathura Martha riu athie negotiate riu angire na legitimacy ya kugana ni mutongoria wa kirima ni ara arorera nayo hau kiria twikite ni atiriri tani tuthio hiki toyo hikimi na toero racio kuri mundu uracagiria muiretu atamuhikitie na muhiki wa kuracirio atahikitio kinya aciari a muiretu ucio ni meyumagia ona ni mahotaga gwitia tuindo tuingaingi no hindi ya muhiki gwaku ona ni aguciareire ona ni witirwo guka ungithi kumuraciria kuri handu kabini matangi kuhihinya tondu riri no ukiuga atiriri akinjiareire mutiki mweni ndigona ciana no ithuiri already twikwene na nitugireire ciana kwene riu nitumenya tuguikara kwene na terms cia kwene tondu ri tugiririe mwana kwene unjuria atiriri way out kana twekora haha te deputy president ara wena imwe gitio nyine ifuataga muno maundu mara marahaneka kinya ng'enda-ini thread yoria kurathie na kinya ta umucemanio cio ari muro na macemanagia ni ukufuata muno ungirora mieri ta 7 ithirite ni gukoretwo na thread ukuona gaka ti natural ni kuigina itu karaigina itu ni kaundu gacore karathi kathiete uguo ungirora hindi ya githurano ri ungithi fita Facebook uthi YouTube uthi Twitter kwi page iria tuoyo uyandikaga maundu ma Azimio ni wa Azimio uya advocateaga advocateaga UDA for the last 6 months kana 8 months ni gukoretwo na andu ma tuoyo ma advocateaga Azimio makabiria gucenjia kamugambo no makauma haraihu muno makamba kuga mama boys na makapost kabisa makauga mama boys magathi uguo ru magakinya makauga baba boys o mokite riu ugwati ukiri haha magwetaga baba boys kiroko thai nyanya ri makagutha president mugakumia munini morning hours thai nyanya ri mugatandika thirikari oyo mukapost post ya kuga ni deputy president ni mutongoria wa kirima mugacoka thai nyanya ri mukagutha thirikari oyo iria mutongoria ri ni president ni mwenda ku discredit mugacoka mugoka na kana narrative ga kuga atiriri ona Gikuyu ri tuvatara go kabire ngemwe tutuike president mukabiria kuonania kwina handu murathi wana ruta ndwara na mheshimiwa the late Mecukini augire if you rattle a snake you must be ready to be beaten no wagiri oguo wana ruta ndwara you must be ready for the consequences ya kuonania ati runo ona runo wenda guka haha runo ni urabatara kwaria kabire nge haria utuike president urathirete ni wa boss na ndumiriri no ira advocatewo either
in the social media ni andu toy mari amurengo riko kana ona woka in the mainstream media ukaigua rege mutangathi ukuikaine oraro miaka 5 kwa advocate utongoria wa Azimio ori mune acenjia twin abiria kwa advocate the deputy president kumutogeria na akaheana gatagi ati ona no atuke president no tumusukume urathirete the boss na no uge atiriri no uge na the current president William Ruto atwikire president na gukararia kana gukuoneka ta hinyiririo ni the president no if tikokaria ya the current president ya nene muno atikinya mundu wa kuhamba atangihuti uguo ni akuhota kumithoma the first term ya president Uhuru hedi aima Uhuruto gutire mundu wari royo to the president ta deputy wake in fact gutire mundu wa advocate wa heanaga advocacy ya miradi ya thirikari ta president William Ruto niyo kumenya ati term ya mbere jageiro gukororo yote yakwa ndingida utwo ona gaturumo twoka term yake riri ona agikagwo matharau ri tio baumirire kuga ndireko matharau akiraga uguo bica ikeyonania tukona ake gakugeithio airport tukona haria bomas yahingireirio nja ya ngeme haria thiini Wanjiku agakoni kurudi o ni areko matharau tukamwenda ungebirie gutura ni ureko matharau tiete ni gukoretwo gukwenda Wanjiku ni etikagia kiria arona gukira kiria araigua muno tereke tuone matharau macio tatiga utwanire ko matharau going forward no kinya deputy president amenye etikire maundu meri number 1 o ara strain ko gain legitimacy ya kingship ya rasari ya kirima ni toro ndago ti Wanjiku wa kirima kumuneanite number 2 acenjie tact ugirora last Saturday hindi ria thomete kuria Kirinyaga cia nikagumo eko uri arathia gakora giko MP wa area ndari kuori gweci ndio twagukira kana ukimenya MP uyu agaguka ni matharau ukora ni abiria gukumia atongoria angi aria me thi taru ukaigwa MC ni ona ni akomwira MC ona next time no tumurore no tumutwe kindu kingi wambiriria litorenda loyalty through guthirete andu namba 2 turona kiruru kia mundu ngiura support no no guteithia turateithia our deputy president to nitumwendete na ndakwirire to nikuragwetirwo ri ni uraiguire kuri andu maranda my deputy president forget about relationship yake tereke ngerekano nigetha ukinjirire kwa ndamaini kuriku kuria mathia kwagia ituika na ndu ingire moka kurehe ndumiriri ya masaka yago support no ona totally horo mathi ona totally that is yesterday ndari kugate do you know kuratuka kwena andu mara sponsor kumaja kumwanda maini to no amakia ni consumer social media I don't to maita maingi nyona atu ni andu marare kama maundu mao no we mwene ri to no maragwetirwo idrathi ni njora thikiriirie so acio mahuraga namba igirire ahurwo athirere ni mona hata mai ku benefit na gitikiu giake to yuro tuyurie maundu meri kuthondu rangweji no iraririo na githweri ri na rangweji no irahana tari onyo iraheana hatutakubali sani witu agererie maundu macio ri ni kuona marona kogwati mbere kana kaundu ma experience it that's number 1 number 2 angikorwo ni ma experience it ri agereirwo kugirwo kana kuga no kiria twagirwo tuyurie number 3 agikoni areko matharau ri gwe ni akuhititie ere tuga kurora na thiini ni go disafaga gwikwo u tondu taru president William Ruto ri kire gatumire kinya akenya igikinya kirima mathimwe na wake na kumuiguira thari ni kuona ati ndakudisafite gwikwo guo riu na hana tukwenda kura atiriri ni akudisafite rigi gwikwo guo no wareka tondarega no wareka gucokia ri mwari morerirwo atiriri no andu akirima maranda mentarere tore ungikira ni clubs ni ingangi ni tungangi tuthiana mwana ni to wewe tungau le muru gotire ogoro gutire ngemiruthi na le muru gutire ati ungitwikira kiuga-ini kimwere gaikaga ati thira ni ati kwina andu mareciria ati nio whichever way Rigathi Gachagua the deputy president of the Republic of Kenya weke menyonyo kana weke today niwe riu thaici president etareja niwe in charge now ukerwa atiriri matiitikagia niwe wagire ukorwo eho nduka ni uiguite kaundu kau ona tigwitikia niki kirathi rambe tondu rwa mundu wa UDM no nginya korwo na experience ni njitikitie na history ni nene muno history undu wanekika ni uthia gicokagira tuthino gutiri kundu ethiaga ni tuoi moi maundu maria kagwo ni andu a Kenyatta kinya magafo kinya huragwo ga ni andu metagwo provincial police officer Mugai makamwika matharau na Kenyatta ndo wetagwo Mugai ni family yanyu
ona ndimu gwithu gutire kwage kinya cibu riu Mugai ona Kenyatta akwira Mombatha iguagiririe na moiagiririe na gukunya hururu ehithite kinya akirehwo ni Ngai ha State House akihita agituika president Kibaki agiko mathara na agikio nja na akiriganira agikuka agituika president Ruto nake aroka marahitania na muthamaki na niwe president nikiurona nyitite Gachagua githua tondu gutiri undu gutagithi tatake ngure hakuhi whoever is undermining deputy president ire aigugu gwetari ageka ati anake itondu goigatiriri is an eventuality otogwa atariria ati ona mundu ne ko matharo maita maingi ni hihi ni ekoraga tondu a heartbeat tu gukorwo e president iyo ni thought whoever is undermining abati ku entertain kwa muhiano taguta andu de ku entertain no ya Uhuru wa Kenyatta ri akorwo mahuthikaga ku undermine deputy president rure e president yo muthiri riria mundu ni hitare guthiaga ate no reconciliation gutiri kindu kingi ona maraira rigathe wa Gachagua ndakacoka kuriwe tuona Mugai oriria githi nowi akirwara no athire maguru Ethiopia ndiwe agereire Sudan loktanga gikiringa akiura maguru oria thire ngigithio maguru nginya Sudan ata ndego githia kioaga lift ni ndigwetete maguru ni eguthia kioaga lift na makwari hindi yo barabara yo ni barabara kainuki ndiari rami riu athire kinya kiuma guku agithi nowe akihoya muhera agikira gicoka ini agikora moyo na ndai na bata nake tundu ne tukire muthamaki watuka muthamaki yusahau ukariganirwo ni maundu macio riu nake rigathi wa Gachagua ri ari ona thu thiini wa thirikari na ni mareyumiria ukaigua ni moka ni athimuranga ni mekumuonete makehera kwina bara thiini wa nyumba yaya baro ni yako hando no mwake handwo ni uyo ni thirikari kai arutwo to uyo ni thirikari one no ni uyi ati rigathi wa Gachagua ni arahurwo thiini wa kiama kia UDA tariu muthi rigathi wa Gachagua akiuga no afford Kenya ri for example ndangirutwo wira gatiba ni mugitirite aikare hau koguo bara ici ciroka he rigathi wa Gachagua ri nicio urona mugiko akenda gucokanirira akona ti safe tu na mbere mundu ucio wiho ri riu ona twambe turiganirwo ni muthingi ri rigathi wa Gachagua niwe maitho ma Mount Kenya noiga ni arenda ma debate one man one sharing one vote ukaigua ni ahurwo ni andu ati ndaroiga uria muthamaki arenda andu aku no moige taru Jose ungithii na hau ari arumeri uge atiriri ni ndikuruma nyamai tugwakwa ti kurie you have a right mago kanya mugoithi ukarire nyama gwa ndugathi ukinungaga gwaku nyama rigathi wa Gachagua ni aranidi everybody on board kawe wana Kenya kawe wau as long as we mugikuyu na ni arikitie ni atumite ndumiriri na akarekia muhera na no mwaka tumuohere nigetha kirima gikorwo gikirindi mwena omwe na riria akaheo blessing cia Uhuru ne tutigane na muthigi tuciete blessing okay thank you tondu njui na ngucio no kimwita muthenya ongeri niguo na ndero tuguthi tugitirihaga hendu maroiga atiriri wakiri muri na wakiri tawe athomu muno wega why not itondu maundu ma mothe itondu aikorwo himutigo keri horo akahwari mari horo ataunderwa agamwe kwina ciranga we kuria Naikuru mwena horo igikahwa maundu ma murarega go put in gutigirira andu ara mari thiini wa thirikari ni mahingia uguo murenda wakonto horo wa migunda ri tau ni murathie magotini no kwina minister wa migunda gikoyo-ini horo igie mai horo igie ngirigaca munene wa watho munene wa magoti andu aya kai mutange mariria tondu ri muri rakeragia na gikoyo ri andu aya wakiri kamutange mariria mahingie maundu macio riu me wabici tondu riri unless mugugeterera nginya hi mugakio thirikari aikon makio thirikari bwana Nderi tureke njuge hekiwe kugweta tu horo wa royalty na uhinga andu ni magio no ku differentiate royalty na no hinga no koro wi royo
kuma ngoro-ini no ko ni kwihithira urehithira mundu taruo kona riu deputy president na mundu gwetwo Uhuru ukona ironeka tari royalty no in between hemo mira marere mekate gwenda kuga atiriri bwana Ndiritu na nijue tukikoretwo guku bururi wa Kenya muheshimiwa Ruto ni murutwo wa mundu gwetwo Moi za political student wa mundu gwetwo Moi akiingira makinyitana na Moi thine wa YK92 ndoi siasa na koguo murutwo no nginya akorwo agika kuringana na uria mwalimu wake akoretwo agika ungirora uria Moi ekaga no uhote ku predict almost 100% uria guguthie deputy president wa mundu vice president wa mundu gwetwo Moi uria wetagwo Saitoti afuteirwo barabara mafutagirwo barabara deputy vice president wa hindio mafutagirwo barabara president agathi tondu amona gatari spanner boys tumundu twake twagutumaga ndamuriko organize gatari mundu gwetwo vice president riu uria kuhana ni atiriri thirikari ni wega ni uragweta maritwa magi ucio ni wa finance ucio mutongoria wa bunge ucio wa budget ucio maritwa ni ukuigwa ni magikuyu no the key point ni atiriri mutongoria uria wi haria rugongori tondu niwe mutongoria wa andu othe ri ni akuhete riwe ya gwika uria kwenda ta mundu gwitwo minister of finance kana ithondekagirwo mukawa-ini ukareherwo utimbo uguo niguo Moi ekaga thirikari would it be different ona tondu we wari maundu mara twenda gutiri hari ona ko ni Azimio ri kendekie banari abotia na Azimio ndoiga atiriri functionality ya thirikari ri ndirutagirwo kuria thiini wa thirikari yo nyene uria kuhana maundu mahitukagirio mukawa ukareherwo uhituki na uguo niguo thina uria winaguo niraigua deputy president arahurwo ringi no supportwo naja ndungihota gu support deputy president in the street to tukuo thirikari irutagirwo wira andu aria mangi mu support ni aria me thirikari na me under control ya mundu control and directive of somebody koguo uria kuhana ni atiriri ikorondwo ndiragakaguoro deputy president aja yake ni mwetu yakwe ikinya riurume na makinya manoyo ukoigwa nie ni ndehera hau ndirateithika oe bold step oigatiriri nie tondu aja yakwa ndiri guku ri ni ndathi gwetha ni ndathi gwetha aja yakwa kuria nguona akorwo riri ni enda gugatongoria no angega kuya bold step teo oiga nie na uguo niguo ndoigana ragwikona nigetha to ni arona nguru yake ya mwisho gakore ana ati no njuge ucio ndero utithie tondu ifatie guthie mwena uria wauge kiuga gukia mwisho wa kiri gicuke wa ribati ni no njugiria atiriri kirima ni kimwe na andu marie mugambo umwe o toria regions iria ingi cia bururi wa Kenya ihana na kuga muraria mugambo umwe muturiga andu aria regions iria ingi cieherio muroiga andu manyitane kuna regions ciao nigetha muingira thirikari-ini mawoni na interest na faida ya maburu ya regions yothe ndigakorwo ikigayo kihota gukinyirika kuria mbere thegi muno chono wa kiri gicuke wa ribati wa founder na ningi organizer kuria mwena wa nawe kiugo kia mwisho tondero ndiendaga kiugo kia mwisho na ni wagejore mundu thurio gwitwa Kamau wa Mutuota ekuria kiharu Mugoiri no kiugo kia mwisho kihana u he maundu meri mareyumiria debate ni ya ingenda waji kwathia agithundaga na tondu imure ni iko kinya kura macinani tukiuraragio deputy president ri ni kuhurwa arahurwo kana kwihura arehura kiu ni kiuria kimwe namba 2 tondu kavuka na hau thutha ni turerwa ati mundu wa sympathy ni winaga kura ri sympathy no ri ni aracaria kana ti aracaria namba 3 kia muico muhero uyu araherire kwi mama Ngina Kenyatta ri tokorwo hihi ni kabisa karia kahurirwo kuria Kirigiti stadium kama Magina aigireire athuri eri moko hindi yo muthuri ugwitwo Mugathe Uhuru wa Kenyatta na William Ruto hihi deputy president akorwo ni moko macio aracaria mamugwe mutwe esiritie moko mundu aigirwo moko ni maitu ni atuka president nie ndimuthuire niwe deputy president wa bururi wa Kenya deputy president wakwa na niwe mutongoria wakwa ingikono ndurera thirikari no ungicukuma no niwe akamwira ati sympathy aretha sympathy ndicera irekerekago ikore mundu angikona irathimo cia maitu aretha ni aciethe atakwihura githuri thengio muno cio ni Joshua kiugo kia mwisho tugitire kiugo giakwa kia mwisho ni tuhoere andu aria marakorirwo ni France Bura na ndacoka nderorera mbica imwe kuria State House irika kuhurwo ya President Rais wa Iran na Ogora nere tutire na umuthi
ndamenya thĩ ĩno no wĩkire wega waheo gĩtĩ wathana wega no nĩ kwĩhĩtũkĩra tũrehĩtũkĩra. Asante sana. Tuma na wakiri gicuke wa Refathi na ningi George Gicine Mongai na Joshua Mwangi thina wa tafara ito ya kimuri muthenya wa muthe waine to corona Professor Ngoyi Njoroge juguna wa irumonani waine idukani na ngora ule ndeikanga thina wa kera muthenya wa muthe Aroma 12 kamweri ga kenda Aroma 12 kamweri ga kenda roga wendani wanyu ni ukoragwo ni uria utari uhinga thuragai undu uria muru naguo undu uria mwega mukiukumagie ka mukiurumagie endanagai mundu na uria ungi muri andu anyi muri endanagai mundu na uria ungi muri na wendani ta wa ciana cia ithe umwe na mundu ne atiage uria ungi gukira we mwene ngikura nderi uthi moro emwe mundu ndaitagwo ne nyama iria ekanwa aitagwo ne nyama iria igitaruro-ini na andu mehoga ndugai mutigaitwo ne nyama iria cie gitaruro-ini horo igie muoyo no wa mwathani Jesu twikare twendanite andu mahande mite ota mutugore tukwata tukiuga ngutware thini wa studio thini wa ugeni kimuthenya wa rucio ha thini wa tafara itu yake muri twakorwo na muthuriti Michael Jenga thini wa studio tuna gicimo mena gathoni thini wa studio mwaro nwanyu twikirie tuona muthenya wa rucio.